Ikundi cia athuri arĩa mateithagĩrĩria kũrĩmĩra na gũkinyanĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ ikoretwo irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia rũĩ mũkaro, na hĩndĩ ciothe kũrĩ na magongona ma Mũgĩkũyũ matiraga gũtara mũingĩ ciĩgiĩ bata wa gũthingatithia ũndũire ũyũ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Kĩmera-inĩ tũrarĩ Kĩirua na rĩu Mathemba, athuri mahũthĩrĩte mweke wa gũtara imwana ciĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ona gũtuĩka maugĩte nĩ maragĩa na ihinda iritũ gũkundia andũ ethĩ kĩrĩra, kuona aingĩ ao nĩ mateithirio mbaũ o kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa aciari ao mateanĩirie ũndũire ũyũ. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na ciana itũ. Tũtingĩenda kũgwatia ciana ici thahu, tũkwenda ikũre irĩ ciana irĩkoragwo ikĩmenya kĩama gĩa athuri gĩkinya gũkuma kĩambĩrĩria, na ciana ici nyingĩ nĩ hakanene maithe mao. Ũguo marutĩtio kũhakanĩrĩrwo moke makinya macio mangĩ, magĩkinya hĩndĩ ya gũkinyia mĩaka ya kuma form 4 magakorwo marĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa kĩama. Ndathaitha akristiano othe, athuri othe, mũndũ wothe ũrenda rũrĩrĩ rwake, mũreke tũcokie rũĩ mũkaro. Igongoni-inĩ rĩa kũrekereria imwana iria ciumĩte kĩganda-inĩ thutha wa kũrua mwena wa Kanjuku Gatũndũ ya rũgongo. Aroigua nyina, arotherema, arothoma, na tuĩke ndungata ya bũrũri. Imwana nĩ ciũrĩtio gwĩthemana na kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩngĩhĩngĩca mĩtũrĩre yao na kũmũrĩkithia kĩmũrĩ kĩao maũndũ-inĩ marĩa mangĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkorwo akĩmateithia nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra, tondũ mataro marĩa tũramaheaga nĩ mataro ma mũikarĩre wa thĩ ĩrĩa ĩkuo na ũndũire witũ ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ itaroĩ no ndĩramenyeire gũkũ, kĩrĩa itĩo, kũheana itĩo, gũikarania na andũ na ũrata mwega na gũtiga maũndũ ma ndawa cia kũrebia. Ona kũu mĩciĩ-inĩ no ngwĩka wega na ndikanahĩtĩria aciari, njĩkage wega maingĩ. Athuri a kĩama mwena ũyũ morĩtie aciari na makĩria athuri kũnyita guoko imwana ici na airĩtu arĩa mahetwo motaro nĩguo matikahĩngĩcwo nĩ arĩa oru matũra-inĩ. Twamera ithuĩ tũtikũmatiga, tondũ wĩra twarutaga gũkũ ti komacio, twara ithuĩ gũthondeka itũra, na nĩ twamenereire nĩ tũtiga contact ciao nĩguo kwahingwo gĩthomo tũkera kũmenya mathoma. Twatigeirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.